Muthiti Kamitha wanyua nĩ ngatho kũrĩ Mwene Nyaga nĩ gũtũthomithania rĩngĩ, na andũ nĩ manyoteire kĩrĩra na nĩ makwenda ũmahe ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ. Muthiti Kamitha, ta rĩu twerekeire ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, nĩ ũkuona ũrĩa itĩ iraganwo na Mũgĩkũyũ akona ka nĩaraikia kando kana hihi agaikio kando, nĩ ũrĩa ahũnĩte ũtongoria, ndarenda ũtongoria, ahanĩtio makũmbĩ rĩu ma mũgithi kũrĩa agatwarwo. Ũtwĩre kana ĩyo nĩ ndariri ya andũ marenda kwĩnina, tondũ ũyũ kũhana noguo kwanjagĩrĩria, na arĩa matũraga bũrũri ũyũ nĩ moĩ ũhoro ũcio. Ciaca cia bũrũri ũyũ ithiaga ũguo, rĩa mũico ũgakĩigua andũ nĩ mebanga gwatuĩka nĩ 42 against 1. Ta tũhe ũhoro wa andũ maikare meiguĩte matikae kũhobanĩrio. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrabumbũra andũ aingĩ mũno, na makoria ciũria nyingĩ, ona angĩ makangũraga haha mũndũ akoria rĩu worĩire kũ, na rĩu nĩtũraigua bũrũri ũyũ tũrĩ na mũndũ ũratwĩra ũhoro wa maũndũ ma bũrũri ũyũ ma rũciũ. Nyambe njuga nĩ gũtirĩ kũndũ twarĩire, no nĩ ũkũririkana Kamau nĩ kũrĩ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ redio-inĩ mĩtambo-inĩ, gĩcoka ngĩeherio. Kũririkana rĩmwe hathiĩte KBC, no ndathiaga nĩ advert ndaheo kana nĩ biacara kidogo, itangazo rĩa biacara, ngona mũndũ nĩ akũngia nyingĩ na ngorio nĩ kĩĩ ũrenda gũkũ. Ndarora mũndũ ũkĩigua ũyũ nĩ wĩra njambĩte wa gwĩkania, no ũkona andũ nĩ marĩ meciria manini atĩ Kamitha nĩehere hau nĩatigĩ, ona tũtikũmwenda rĩu tũkũrehe agatĩ. In fact ona Egerton no ũguĩrirwo na agĩkĩrwo athiĩ rĩu nĩ araheana ũhoro wa nabii na makĩenda ũhoro wa nabii. Okay, niĩ ngĩkiuma niĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩ mũtigĩrĩri bũrũri, na gũtirĩ mũtigĩrĩri bũrũri ũrĩkoganaizagwo, noguo nĩtũkoragwo tũĩ, tondũ no konekaga ndũngĩmũcenjia mũsimamo wake, na niĩ ncenjagia mũsimamo. Atĩ wona harĩ na thĩna ũkĩrũngania nĩ mwega na ũgathiĩ nakuo. Kũrĩ maũndũ mũtigĩrĩri bũrũri aheagwo nĩ Ngai. Gũtikoragwo na macini cia gũthima kana gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ gũkorwo na thĩna kana ĩngĩkorwo na thĩna, hatirĩ macini. Atĩ ĩngĩthiĩ ĩke ũrĩa ĩbarĩtwo irehe ansa. Tondũ maũndũ ma ithurano makoragwo marĩ thĩinĩ wa meciria ma andũ, na ithurano nĩirehaga thĩna mũno, na to Afrika nĩ thĩ yothe, nĩ ũndũ wa propaganda gũkorwo igĩtũmĩrwo. Ikauma propaganda igoka ikaingĩra thĩinĩ wa rũmena, na ciananina bamĩrĩ imwe nene mũno. Ona ithurano ciananina andũ a bata mũno a thamaki, ona cianatũma andũ marare gũkoma nyũmba ciao iria meakĩte na moko mao, ona nyũmba cianathigacario na ikamuthio maũndũ wa ũteti. No mũteti ndaramenya we onete akĩingĩra mbunge na akĩoya gĩtĩ kĩna, no ndareciria ũhoro wa rũrĩrĩ rwake kana ciana ciao na ateti othe. Mũndũ anaingĩrwo ũteti nĩ ariganagĩrwo nĩ andũ ake, na andũ ake ti rũrĩrĩ rwake, nĩ bũrũri wake. Na haha nĩho thĩna ũkaga, na thĩna ũyũ gũkinya hau nĩ kwambĩrĩria ũguo. Ũkona andũ nĩmaumire gũkũ mwena ũmwe, ũkona tũrahotwo, ũkaga gũtuĩka wa gũtũmĩra hinya ũrĩa naguo kana hinya wao. Mahinya marorana ũgakora ona ciana itikomaga nyũmba, ikomaga nja. Harĩ gũkinya hau nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ, nĩ kĩarahũraga ngomi, nĩ kĩarahũragwo kũrĩa ingĩ, ngomi igokĩra
kanitha nĩ wekire ũru mũno na ti kanitha nĩ mũthũngũ nĩ ekire ũru mũno gũtũtigithania na ngomi citũ. Arĩa no merirwo ũguo nao matingĩahotire tondũ nĩ andũ a kũhenio. Mũndũ arĩkia kũingĩra kanitha-inĩ akahenio, akareherwo policy, na policy ndaramenya nĩ policy, arauga nĩ ũkikia nĩ ũkaria gũtũma akinye mbere. Gĩkũyũ kĩarĩ na Ngai, Gĩkũyũ kĩarĩ na ngomi ciao gĩetagwo ngoma, no rĩu ũngĩmĩta ngoma ĩtuĩkaga nĩ Shaitani kũringana na ũrĩa mũbũngũ erĩaka. Na rĩtwa ngomi rĩgĩtuĩka rĩtigwĩkĩrwo thĩinĩ wa Bibilia, ngomi ndĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa Bibilia, yani ngoma ndĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa Bibilia. Bibilia nĩ itũ na hatigwĩkĩrwo ngoma haha. Ũguo magĩthiĩ gũtranslate ibuku rĩrĩ, athuri arĩa matranslataga magarũraga kuma Gĩthũngũ gĩũke Gĩkũyũ, maheirwo condition matikae gwĩkĩra ngoma. Ngoma nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrĩra spirit yake nĩyo ngoma. Yatuĩkire Bible twekĩre ngoma, Bible ĩgĩkĩrwo kiugo gĩa Gĩthweri roho, tondũ mũthũngũ nĩ arona ngoma yekĩrwo hau, ngoma nĩ ngoma na nĩ Shaitani ndĩgwĩkĩrwo, yekĩrirwo kiugo roho. Na mũndũ ũrĩa ekĩrĩrwo roho ndaramenya, tondũ athiĩ kuga ndakwenda nĩ ekũingatwo mission school, nĩ ekũingatwo thibitarĩ. Ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩtwa rĩkĩandĩkwo gwĩtagwo mwana ũcio etagwo Kariuki, ndarĩ rĩtwa rĩngĩ Kariuki wao wa Njoroge, ũkĩrwo mwana athiĩ akabatithio gũkĩa heo mũthaiga. Wakorwo nĩ wathoma ũtarĩ mũbatithie ũkũingĩra thukuru ĩyo. Ukristiano ũgĩtuĩka rũgenda na ti ũkristiano wa kweli, nĩ ũkristiano fake, nĩ ũkristiano wa maheni ũraheanwo nĩ mũndũ wa maheni. Yarĩ policy ati andũ aya nĩ matigithanio na ngoma ciao. Rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa kiugo ngoma gũkorwo ningĩ kĩrĩ na magigi. Rĩu ningĩ akristiano a kisasa marauga ngomi a kisasa. Ona twathiaga tukaigua arĩa mahiũkirie-inĩ, gathĩna kanini nĩko gatũkinyĩtie hau gũkorwo tũrĩ na thĩna. Kuona mũndũ ti nĩamenya atĩrĩrĩ, mbora gĩthiĩ ciana ici ciakwa nĩ ikoragwo nũ, nĩ ngoma, nĩ ngomi. Andũ arĩa marĩ mbĩrĩra bũrũri no ũgĩe na thayũ. Rĩu tũrathana tũtimenyaga wathani ũcio ũrũgamĩtio moko-inĩ marĩa marĩ mbĩrĩra. Ũngĩmenya ũguo ndũkiuga ihiga rĩikio mũcemanio-inĩ wa mũingĩ harĩa ũcemanĩtie aikio ihiga. Tondũ ihiga rĩu rĩanagarũrwo maita maingĩ rĩkaringa mũndũ waku. Na nĩkĩo Ngai maugaga mũndũ wĩikia ihiga mũingĩ nĩ nderirikanaga. Tene Gĩkũyũ nĩkĩoĩ atĩ mũndũ athiĩ mbĩrĩra ndanakua, ona maugaga kumagaria. Mũndũ ũcio ndakuaga tondũ mũndũ ũcio nĩ energy, na energy ĩkuaga. Na kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno Ngai ekaga, mũndũ akua atigaga na ũũgĩ wake. Kĩrĩa atigaga nĩ mwĩrĩ atiga, nĩ intelligence yake yothe ĩthiaga na energy yote. Energy ĩyo ĩthiaga na intelligence ya mũndũ ũrĩa warĩ muoyo. Yathiĩ ĩkaingĩra universe, ĩikaraga hau irima-inĩ. Hatirĩ kĩndũ gĩikaraga irima-inĩ, ĩthiaga universe gati yothe nĩ energy na ĩthiaga kũndũ kũnene mũno. Nĩkorwo gwĩkĩrwo na gĩkĩ nĩ gĩthurano andũ marathiĩ gũthurana.
na makona matokeo makona nginya ndwara magukua ubu meri tigarete eiganona kuri kionekaga wakora birira niramuka Jema muka ya ho kabira ho kanabi kitaho kanira ukaro aginya mirona mahite Echo nera wakomi nera wakoma siare mari moro Lino maka mare hebe mundu ukumenya gutaura mundu mufundithie na makoro mari yani muno ati ni agwitoka Todo mundu ni hotire muno agetwe mutiriri kururi Moka muna hotire igogona tarari Igogona negative arikuo igogona positive arikuo Yano kona hatiriri kururi maikara mehidete marikeheri Yano kona kuri mundu mutiri igogona tonekaga rigi akakuhurura miraigo woko ikatokoyana Jakunura itu wakumenya kugana kioniki kia bera ikiragwa iragwa niki ya hokoka kurodo upiukaga nikuria na hijiria are mari utirine ni matikisa kiasi neka inaina ukuna neheinaina neka inaina na neherekitu Nikuria hana ni yuro nauge. Ona mwaki nauge, mwaki tari wa kawaida. Na ni maa hena horoa migumo, na di kujumu no. Ati mugumo ni urakana mwaki, utari muguwaki. Ona duwari ni chukaga. Dwari woka Noni dwari yumanite nago Goni erutagaho erato oteri Uteri wakanaga ukajua kuwari anoteri Uwari woka ukagira uwatiki yumenyi Uwatiki ya hatu ukwikitia Uwe uwelens Ugirire uroreye nyaki tunyeki tomu egetera wana mwaki wakana gomi neri tumarutu gomi ekorago etano kete gomi ekorago nawari egeda kone hemu akiri gomi choka na girige egatuka kana mukani muno kaspek Hariero lete ni mwaki utulekana. Na todo gatagati ka mudu na gomire. Hati koro hari mukaro hori mune na munda mukaro muhali. Gatagati ka gomi na ramali mo. Ore mwana ke akoro ne muhe. Yega yura waruga ndi matu. Akahero ohoti. Uko na arora Kaspeki kaya, yani kukaru tamwaki, akahuga. Ahuga mwaki, ukachira, nokaruga mati, na hakaheha. Juka bida mkinya haa. Ewe nikikiri, keto uchageda, nyuzi yepe tuikidraja, uge kumina na chiu, ukaheadu, niguo heo biyotoke. Jodonuka huru, nigomi. Gomichoka kirira mundu gomichiani ugehoro ni chiani Itochi werado rutizeko na tikito iki neze toita kito nechiangania urutekeko Nekena kemugwaja asevo mahulu Bakigwana rektora Kristo agana Paulo Spirit yumagira mwako yumagira ticha makirire ticha Udira ko askirira utapati udi ukoki
niguo menye ati urikena uri niguo kurani ona ndetotaki mugumu ingĩciaria na nĩ njũrĩcio mũno ũhoro wa mũgumo ũrakana ũkeakia no wathiĩ gũciaria wathondeka gongoni angĩ agwĩcokia makũrĩra andũ mbeca na indo ciao na mbũri ciao makiuga nĩ agongona o arĩa ningĩ macokaga kũhũrwo nĩ ngomi cia maithe mao tondũ wĩra nĩ mũgani ngoni rĩrĩa ĩtanũkĩte rĩrĩa yaramĩte rĩrĩa rĩna gwaki ndĩrĩ hinya ta rĩrĩa yacokanĩrĩria ĩnyihia ĩrĩ kwĩnyihia nĩho yambagĩrĩria kũruta wĩra ngũmenya ĩnyihie mũno rĩũkerega steak ya kanyamũ ta energy ĩingĩre mwĩrĩ tondũ kũrĩ mũgambo yaingĩra mwĩrĩ manifest ĩrĩ cancer ndĩgĩtiagĩrĩ gũthondeka akaremwo iria atĩ haraki atĩa na nĩho marigitari arĩa ũũgĩ no ũũgĩ wa ũngai eraga mũndũ coka mũingĩ rĩrĩa kwenda gũkũnũha ĩgatanũka ĩkarama ngiripu yayo harĩwe ĩkehera kaigua nĩ mũhonu mũndũ ũcio ndarĩ na ngumu ũratanyarũkie ĩgakanyiha ngomire ĩkanyiha ĩkaigana na kanyamũ kanini mũno ĩgathiga tonyoka kũigua okorwo mũndũ ũcio ahana ta kũgũrũka ararũga ũguo gathibitita take ukaribu imundu waruga fati ya iguru ya nyumba rugete ono thĩinĩ wa mathako ma Olympic mundu atararuga agacoka karathi ucio nĩ wĩra wa ngomi nĩwĩreka ũguo ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩndĩrakena mũno tondũ andũ arĩa aingĩ manyu na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marigitari na warĩa ndĩrakora nao kaitwa ndagĩtarĩ anjĩra kamĩca nĩ ngwenda gũkona magoka kana agoka na gũtirĩ ũtarateithĩka tondũ nĩ ũkũha ũũgĩ ũkũmũteithia akinya wĩra-inĩ wake ndagĩtarĩ aya wothaga nĩ mahetwo kĩheo gĩa gũtuĩria gũkĩra ago aitũ mũndũ mũtwarigwo nĩ kĩĩ nĩngũthiĩ kuongererwo kana no ndangĩkĩra hau no ndagĩtarĩ ya kũruta no kamwĩra ũyũ ti mũrimũ ĩno nĩ ndwari ũguo spirit ĩrataka na mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ nĩ ngomi ĩrataka na mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ na maũndũ marĩa makinye maumanaga na maguta ndũraciũhwo ti mũno gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno nĩciarwo nĩ ithe na nyina ũtoĩ nĩ kũrĩ thĩna wa indo kĩrĩa gĩkorwo kĩrĩ kĩũru nĩ maruta ũguo ndĩrakuonanĩrĩria haha ndĩronania ũrĩa behavior ya spirit mũndũ arĩ kũrĩkia gũkua nĩ acokaga arĩ mũtanuku arĩ mwarie
na mukahitukaga nake tari na thina ona mji wake ni akuthina tari na thina unania kuona niyo akera kidogo ni wahino deo niyo ya hadi ko harika ugu ni kuchokanĩria are kuchokanĩria ko harika tare hapo fatina wa bakria na the energy yako ni so massive ni ore kile mate harakati something na kio kutima na kio boka ni kitomo kuligana na mtaratara wa kitomo yake etimu ni expression ya kosi kile magete utrika ichujike merito ni kitomo umenye ukauma hau nikirutwa kuhege certificate ya university ya kuga uguo niguo kwere na gutiri utuke no hakikiga na paradigm shift hari geologist yule the process yake ni ya education ugo ni kuga atiriri kidu gikikwa hede na hede kinya ikoneka mucho byoko noya geologist uyu horo mahiga muno hede na kagia na paradigm shift todo ni observation noya gomidika manyeka nĩthiagĩra raini ĩmwe ũkaigua tigana nayo ndikũpursue that line nogaka nĩ kaũndũ ngomĩkiĩka mbegũ nĩĩnyihagĩroka ĩrĩ nini mũno ĩgakothi mwaki wa ũgatũrĩka nĩũkaga igoka ikeheria mbĩrĩra force yayo igatindĩka mbĩrĩra ĩkaramia igachokera ikopa nige ko todo gonino ya mungu kuri uria iraruga ni kuri aria gai ahete utauri no matigire ko mataure yare matoi utauri no makogo mataura niki mundu utari niki edia tenemia kayote ona history na biblia ni ogitwa mutigiriri puri nedo mutigiriri puri dawa ya rege obio korwo ohona mahiga wakorthikirira kia Palestina mundu ahuragwo na mahiga nio metaga ruju ugakua tondu ni ukahĩtithia andũ mahũrwo nĩ marakara ma ngomi mahũrwo nĩ marakara ma Ngai na marakara ma Ngai na ma ngomi tofauti nĩ karũrendaga kĩgemo ũyũ nĩ wathiaga ũkagĩa na revolution ya kweheria agongoni a masara agongoni agwĩcokia history cia civilization ciothe nĩ ciakinyaga handũ magakorwo othe makoragwo ona Biblia-inĩ ũmũthĩ ndũngĩmoraga nĩ ũndũ wa human right na gongoni aya matirĩ wa Afrika nĩo mataikĩte over global affairs ukene ngoka mũthimũ na nĩno nĩyo dawa na ti dawa no hatiro politics mura you cannot do that you do a human right
Ũgĩkora mũndũ nĩ gũthondekwo nĩ ũhoro na gũtirĩ kĩndũ ĩrateithia nĩ gũthũkia ĩracokia harĩ gũkinya hau. Rĩrĩa na industry cia mathondekaga indo icio na kambuni na mathondekaga madawa pharmacist na all that, nĩ ngomi ciũkaga. Imagine andũ arĩa makuĩte today nĩ COVID-19 mathiaga mbĩrĩra, makinya mbĩrĩra-inĩ mebĩhĩvaga atĩa, mathiaga magakira tondũ nĩ ũkĩrĩire, mathiaga magakira na kũgarĩka ciume nene nĩguo ciana iria matigire nacio marumĩrĩre mbĩrĩra-inĩ, mathiaga magathondeka kamũkũnji yao. Kamũkũnji nĩ gũka together magakĩrĩti massive power. Ũkaigua gĩcicio nĩgĩoka gĩkaringa laboratory ĩgakorwo rĩthiti 200. Ĩyo nĩyo wisdom ĩrĩa Ngai aheaga mũndũ ũrĩa kwenda, na nĩ aheirwo Solomon. Is above education. Understand. Or spirit. Irutaga wĩra kana ngoni. Takwĩra rĩrĩa kũringa ĩcokanagĩrĩria ĩgatuĩka kanyamũ kanini, ĩkagĩa na hinya massive energy. Na tondũ energy ndĩtiraga ĩcokanagĩrĩria atuĩka massive energy, ĩgeka damage ĩrĩa ĩgwĩkaga ĩgacoka ĩkarama ĩkafloat. Nĩkĩo mũndũ augaga ngomakia tondũ rĩrĩa relaxĩte ĩkoragwo ĩrĩ kũndũ guothe, ĩrĩ Nairobi, ĩrĩ London, ĩrĩ Paris, ĩrĩ kwa mweri, ĩrĩ Jupiter, ĩrĩ galaxy-inĩ ya our nucleus, ĩrĩ Andromeda galaxy. Kĩracoka gakĩnyihia rĩu gakambĩrĩria reaction. Hihi rĩ atiti nĩoĩ ũguo, mũteti nĩoĩ ũguo, wathura nĩngamũrehera mĩtuka mũndũ mũtuka wake, wathura nĩngũmũhakĩna na gũtirĩ mũndũ ndagakorwo nake. Ngomi nĩthikĩrĩrie, rĩrĩa ũkaga ũguo rera andũ rĩ, wage mĩtĩ rĩ, nĩũkarehe nĩũgatũma andũ moragane hatinginya sawa hatingĩkinya. Na nĩkĩo ndĩna chance ya gũkwarĩria gũkũrĩa kũrĩ thĩna gũka enlighten andũ aitũ kũmenya mathĩna maya maumaga kũ. Ũguo mũndũ rĩngĩ gũikia higa akamenya agĩikia nake nĩarĩkĩrio. Kũrĩ maũndũ marĩa tũthomaga ũkamenya na haha ti hega, na gwĩkagwo atĩa. Nĩ energy ingĩ nacio icokaga nĩcio igaikio, igathiĩ na kũrĩa kũrĩ na thĩna nacio ikaringa ikeheria. Nĩkĩo onaga magongona ma Mũgĩkũyũ maingĩ magũtheria situation teo nĩ energy ĩkiriĩtagwo, tondũ ĩrĩa nĩtũĩ nĩ energy. Ũgĩ gwitũ wa Gĩkũyũ ũrĩa tũgaragĩra ndũrĩrĩ ciake, energy ĩrĩa ngũkirĩti nĩ energy nayo ĩrĩa ngũkirĩtwo harĩa igathiĩ igatũngana ĩkanina mbara.
ikanina bara igatuma bururu yawe bakukura andũ makaga gũkua irĩma ikaga kũhũra andũ makaga kũhũrwo nĩ itingithia nĩkĩ gũkiritwo haha nĩguo ciĩna kũrĩa ndakwĩra ngomi ĩrĩ hinya mũno mũndũ arĩ kũrĩkia kũruta kaburi ndakuaga atikaga energy atuĩkaga hinya ũrũmĩgerekania na thitima kana ũmĩgerekania na radiation ya kĩndũ ta kĩrĩa nĩguo akoragwo hana kau ũrona karĩ kanini gĩcokanĩrĩria gĩkaga damage nene mũno bũrũri wothe na kau kanini kahinya kau kanini twatĩka gatigana na mwĩrĩ gathiĩ nĩ kanyamũ kahũthũ mũno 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 wona gakorwo karĩ gatete mũno gatigĩte kũndũ guothe kahana karũrenda gatarĩ kĩndũ karĩ thĩna ũkaga rĩrĩa rĩu gecokanĩrĩria na Ngai ũrĩa wombire thĩ rĩ ndarĩ kũu Ngai arĩ kũndũ kũngĩ kũnene mũno Ngai arĩ kũndũ kũnene mũno ona tũbatiĩ kũmwĩcirĩria gũcora mũthuri ũrĩ na tũtua gwacio nĩwe Ngai angaritwo nĩ Ngai arĩ kũnene mũno nĩkĩo mũgĩkũyũ augaga na nĩwe mwendete tũtia Ngai witũ ndendagwo ĩtwa ona Ngai witũ ndũngĩkiuhia mũikiuhia uge nĩangodio tondũ gũtirĩ mũndũ matũũraga nake atũũraga harĩ wike situation teno ĩrĩ kwambĩrĩria nĩ tũmenyaga no matsaki ma gunuro ndĩrenda meharĩrie na maũndũ maya wena mũtirĩrĩ bũrũri ndũtĩkĩrĩtio gũthiĩ kwĩra mũndũ weni waku harĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga tũkeheta wewe mũndũ akiuga reke ciume nini tweraga inya wakana mweri wa mũgwanja 2014 akristiano nĩ manenganete mũno andũ acio nĩ marauga gĩkũyũ gitũ marekoraga nĩarogi magĩcoka magĩkĩria makiuga reke ciume nene ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa inya na tũtikĩũĩ no nĩ makiuĩ tondũ rũthingo rwa Jeriko nĩruo rwarũmbirwo na ndari ya mũgwanja nĩyo nyene inya mũgwanja nĩ ũndũ makanitha nĩ mũndũ athondekaga gatuka gake ũgĩ matirĩ naguo ũcio naugire reke ciume nene nĩndĩ authority ngĩciria no kũhe ngĩmenyaga kũrĩ handũ kũrĩ ndeto yake na kũrĩ itangĩkũia korwo nginya haha andũ nĩ mathiaga gũthabaria Ngai na ti gũthaka ti ndirama Ngai witũ tũteithie bũrũri ũyũ ndũkagĩa mbara na ndũrĩ kũrĩ Ngai ona ndũhingĩte kũrĩa ũrĩte no ũrĩgĩkĩirie hau nĩ gũcoka ũracoka ndũrenyerekia nĩguo hote gũconcentrate nĩguo rĩaku rĩhote gũthiĩ rĩhana thitima rĩambatĩrĩrwo imperial seat of majesty kũrega kũrĩa kũrega kũnyua na kwĩnyerekia harĩ ũndũ ũthiaga thĩinĩ wa tombo waku mahoya maku makahana ta thitima makagarũrũka magacike ukona community unity arugama it is a process tikitwa ruge pakara chaka ulikia kurua tatu maya ni maundu maikuru ara marakara mokaga makandiria gutuvotha na aya mokaga mbere ya ndiro ĩingĩre mbere ya ndiro ĩingĩre nĩrĩo aya
aria mari ukiririe mokaga nikio ogikorwo hari mugato iria spirit gomi niaugite thĩnjĩrwo na ciathĩnjĩirwo nĩtuagetereire thĩnjĩrwo miaka sate nĩathirire nĩ miaka 40 na niaugite thĩnjĩrwo yambagĩrĩria kwaria ndithiaga ĩrwarĩtie andũ no nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũthikĩrĩria rĩ tondũ gũthikagĩrĩria ciana nĩ maumire kuo mathikagĩrĩria BBC na VOA na CBC rĩ na magathikĩrĩria kandũ matithikagĩrĩria twana tũtũ ũrĩa tũrauga rĩ ngomi ĩyaragia kũhĩtũkĩra ciana na yaragia karoko-inĩ gaka kega ĩgathiĩ ũguo nginya thaa ithatũ ĩgakira gũtirĩ mwana waragia ndũmĩrĩri ya ngomi nĩ kũhĩtũka thaa ithatũ ũcio etagia augaga thĩnjĩrwo na kĩa nĩetagia na gũtirĩ mũndũ ũiguaga andũ aya nĩ maretua nĩkĩ tondũ nĩ tuonire kũu igũrũ tũrĩ kanitha-inĩ no nyinarĩ nĩetĩtie mũrĩngĩti nĩeti nĩaugĩte athĩnjĩrwo no nĩ twathiĩ kanitha-inĩ ngoma nĩ shaitani acindwe ũrauga mũndũ akĩra spirit ya nyina icindwe ĩyo nĩ gũcindwo tũtaona kana oka mũndũ ũcio na gatiũĩ akuĩte kabere gakambĩrĩria kuga nĩ niĩ ndigagĩthĩnjĩrwo ona mũrĩngĩti ndikaheo kana ka mĩaka 3 na karauga ũguo karoko gaka kega nginya thaa 3 nĩho matigaga kwarĩria akĩrwo mwana acokete kuga ngandũ o ũrĩa nyina o ũrĩa ũcio augaga nĩguo ndiraigua kaigua mũndũ ũrĩa acindwe Yesu ndikiwa ni pongo ya kuni kwa wano kilio nita kama ya Yesu Kristo. Kristo weti temurigiti. Oneti Kristo weti tiye tume. Kristo ni mwakila metanagia nanyi na Mariamu. Wedu wao. Wenye wena maitugu na mwana wako. Yuko huko mago utucho keko na yena. Na tobu chochoe nyafire na nijika na gaka tuchoe iko gona kanekero tochwa kero ido ile akitagia bulire tidi na monigiti isio twakonekera spirit yochwe hado hakunyia etwike gatase enyihe twike tagataga kamu saga nigo yabererie kumasariria mukie ekawa bara horo Ndio mwenyewe mwenyewe ndiraruta tobo mutirere tono maudu mahutimo niri tuko kauye na ni mufogo wa muhenya ndoke kwata kule darurira wa mudu anyuro redira nawe gayena ugateya soguna nuko batukuma kumeke nokirije kukuwa mutachitani nokagera ugateya soguna nuko Gaka ni kaundu kare higo mfuko. Mukifanye na nyukwa na fogo. Nigo kila kune grace spiritually. Physically akioe. Na miki. No tumana nimone kile furuliwa natives America. Na nigo matu nigo kitaka yao. Wakarigo ni president wake wa America. Maudu mari na makini muma magi twitiko disability nere mokiri huko kumutumye kakatiano hata mtu weke kile nyuma nile twikani so wadifana niko kwa kile urugo wa kutoa makanisa na tuose mafati Tuwa tili na mwazo ugodi yuko neka ikano tuke mungu mwega. Yes, no time for that. Nisi liwa kuti. Mire mwazo ugodi na zato mungu wadu wa maeka. Uone kila kile akabili. Ejiri ya ere ya mwazo ugodi ni mweri kuku. Manake hea uopia. Makanisa makaigeha. Onaruga isenzi mati matiri.
na Kenya niguo uri makanitha mara maingĩ thĩinĩ wa thĩ tũtũtimanga-inĩ mandũ kĩrĩa kĩndĩ ndĩraheana hau ndirĩ kanitha ĩngĩ ndaheana atĩ spirit yarĩkia mũndũ arĩkia gũkua atuĩkaga ngomi atuĩkaga spirit atuĩkaga ngoma na nĩahotaga gũthiĩ kũnene mũno rĩrĩa spirit rĩrĩa ĩtarĩ na maũndũ ĩrĩa ĩthiaga kũnene ĩtarĩ nĩ ya kũndũ guothe no rĩrĩa ĩna andũ ĩreka nĩ kũnyihia kenyihia noguo spirit ĩyo yuma universe-inĩ ĩthiĩte hakuhĩ guothe rĩrĩa akanyiha akaingĩra mũndũ manifest na mũndũ ngorwo arĩ na cancer ndĩramũthire mũthenya ũcio ũngĩ nĩmĩcebaithie harĩ cancer environmental na harĩ cancer yumanaga na ngomi ĩthia very fast nĩyambĩrĩrie mathĩ my friday mũndũ nĩakua yambĩrĩrie mathĩ my friday ũigue mũndũ nĩakua nĩ tondũ nĩ ngomi ĩraruta wĩra ngomi no ĩnyihie mũno ĩingĩre mũndũ ũigue mũndũ ũcio nĩagũrũka no nĩ ngomi na ĩreka ũguo tondũ harĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩ ho harĩ mũgambo rĩu thĩinĩ wa makanitha maitũ nĩ atĩ wakinya hau kũu koguo tũtingĩruta mwaki ũcio tũtingĩruta kaitũĩ nĩ twahonokirie tũrorete matu-inĩ na matuanĩ rara ũngĩmenya matu atĩ angĩkorwo ndũramenya harĩ ũyũ mũndũ amenyaga kũrĩa arathiĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte ngomi nĩ maũndũ njĩraga arĩa makũhota kũmenya ũrĩa iraria gĩthurano gĩkĩ kĩhana gũtirĩ mũteti ũtakoragwo arĩ ambĩcia gĩthurano kĩrĩ kũingĩra na nĩ kũrĩ ũngĩugaga nĩtĩ hapa nĩ igũ nĩ mũkuona rĩu kĩrĩa ũthiaga thukuru na nĩko mwĩhoko witũ andũ arĩa marĩ Kenya tondũ kahĩ kau gagũthiaga na kũrĩ kĩndũ gatĩrĩirwo kohereirwo gagateithia bũrũri ũyũ ndĩrĩkaga mũteti gacana kĩmũhũre mwana ũcio na mahiga kũrĩrĩho ndigũkũgira ũru akorwo kĩrĩa ndĩrakĩheana ndingĩhũra mũteti ũyũ angĩkorwo ũrĩa ndĩrauga ndoĩ nĩngĩtuĩkagĩra andũ othe a department tofauti makarehwo hamwe makaorganizwo ũrĩa magũthiĩ kũbura handũ hanore makũhũra thirikari ya mĩkinga nayo karora naku ngomi nacio nĩirona ũrĩa mũndũ nĩagũkua kahĩ karĩa nĩgagũkua kairĩtu karĩa nĩgagũkua na nĩko Ngai arorete kũha ũmenyo na gĩthomo na ũũgĩ wa gũthondeka dawa ya kansa ngomi haha nĩkiũkĩraga kwamba gũtwĩrũra kwake ndauga maruta kana kĩndũ ngomi ĩretia na nĩyathire yũkaga kũrĩ twana tire matirigithie ciũkaga ona tikĩrĩa nĩ kana gakũroka kwaria karoko gaka kega na mĩeri ĩyo no gakinyie saa ithatũ aitha karoko gaka kega kana no thikĩraga saa ithatũ kana ũkaigua kauga rĩu mũcio ũthiũkaga nyendagwo ngue na gatirĩ ndĩtũicio nĩ gwĩkĩrwo mĩario ĩyo nĩciũĩ Nĩwethĩnjirwo ndiathĩnjĩirwo ngĩte mũrĩngĩti mbũkire ndĩrenda gũkwĩra we mũgatwara indo icio nĩ mũkanengera mwana ũyũ twĩtwo ethwo mwana ũyũ twĩtwo John
gako veri horo ya bajo kuna hau ega gwikuria ni kureka ni gukora ona gatino kona na muchiuri na gatina gatiga taratia ukagutiana ni cia trivi gutie niki wako ukigwa na trivi Ara makomete ni akirimu no maruga ni akirimu tondu kuri mahoka mataramenya ukiri hatiri wene matidituka akirimu Tukinya maite maya motiki kuri maundu twambagiriria kuona na nikio tene hindi ya tene muthamaki niari na andu aria mamutaraga gutiri muthamaki utari na andu akumutara wakinya hau kegithuro kuokogwaigua tuyathuria aria mariha ururiu wakwa ri ni murona tokwagira kana ndukwagira githurano giki gigutura bururi atia yake mturi akanyita muthigi wake wamakundokeza akabiria kutara akabiria ndari ucho ni muthigi wake na Nuchu nugu muthigi wako na Adam. Nugu muthigi wa mugo wa kititu. Na tuliku ni meri mari mithigio na mithigio kiuma na kirimai. Oria mangurio gofia kiago metagwo dogon ikamuga kugai. Kiedwa dogon icoka thutha miaka 50. Rĩrĩa njata yake aho na cianyitana mwana bakuhanĩrĩria harĩa mambĩrĩirie thabarĩ na nyina njati na kĩaho nĩgĩikia rĩmwe thutha wa mĩaka 50. Andũ a Mari metagwo dogon matigakũrĩra ndaci ari ndaci manyaga yao mekĩrĩte mang'ũthi macio magacokio kũruka no huria Kenya wani mithigi tatu makuu itu wako ucho dukiko todo no manyitaga ria marika ndari yani hakuti makiria mami akadiri noko akadiri solution Dunia kuguka ithurano ta giki itumenyaga mugacoka mugaka consultation kiario kana ikiro nikio tumakia mbere ya samaki ara mari bari wine mutio tari na adugia kero Dunia ametaka Suleiman ametaka akamkio dili Unamukia kwa hiyo mwana kwa hanatia direta kujija itari uniko hotana makwara mizigi yao hali uronyi tabu akabili otora kiara amoko alitoraga tutie zero nekuto ikora kujekeda 1 to 9 ni computer ya mungu ansewoka todo discovery ile eka kwa kile tutoe ni mathabu na mathabu titonaba atikamwe tere tutato ilathi ginya 10 hicho ni energy ile thino wa outer space ile ukene tikauka kari hau ni kido ni energy ile outer space always remain as in outer space. Always remain as in outer space. No ability kona tirago. Na tirago tumia sana na wiki mahidi matatu mahidi momu bali moyo.
ukona jata hariye bikote ko mutururia beke joke hariye ma ogiyo gomi miliona na gomi meko hayo gomi na mono na gomi ngo to ko ni iko yi hadu hayo ona kaya kora weroleye atikiriye eroleye todo ginya gomi ikiko ko henya todo na kwa gomi ni hura ko de araka ni ko kika consultation pero ko hedi ke no ona guru ni kwa hiyo mundu wanaguthiate umundu aguthiate ona ni gomi na akira mundu aguthiate ukiguthi ugu ndio kerenge ona kuhemerio wena mundu ni kuhemerio is a problem todo el mundo ko ni wako umenyeje no joke ni jure hezina niki mundu ni hao maudu kama ya ni mundu maki peke yake ni graje na nikuru no rama vya translate na kitu na yaro bekero fanjo na makaida icho ngo matura nene ile jariti no rusani wewe na hana kanya mo very simple ka postika popo ejo podcast kana fikiri yuko kuna muno yejo kwa kuna motoka yezo nitakona na mimi kwa ritirena ya tumamboha ukile mwena hii wadile mwena hii uyo ugogo wake yewo tona nda ukona mundu weka misari kukamisa tula kuabide na kukamisa Luchi mundu kidegoritie togu ikakia Nejue instances chiro nona nigura to the very massive of the Nakudu. So to me ke o kaya heke. Ke o kaya heke. Nuku tira tari yani butuona ga. Weni kujua no need kuona. Na spiritual eyes. Na rege na physical eyes. Yeye kedu ke hituka orumo kamina na hadu hanti ke hega dono na nariwa hanti yate ona neke modo motireri bururi yabi yataro ukonye muki ona dero awuki ogafina ko kaitira muchichi ukikira skora gainya ko hariri modo chu ukamwira una nona mugatigana no muchichi dokere ona muko wakitiru mwegi wachike kuma murango uziki hapo niguwa kore waje ke wahika mari kanya dari na safari kampati lidi kuita tu nani mungu maria basic mufati uko mwika mugichoke uge koi dalize ni kisomo eta mungu ikuru yake baba yako hiyo wale ile choma unapote na hiyo kariwa takichika wewe kete ni kile ukure hete woka kulia hivyo na tena watu waku itwara na hatia tena weka nani yako mwira ya na mutioria ile vizio ndio ni tumo jamani wa chivu na ya ukiri kitu twale woku todo kitu naki ukigezi muchi wa bwana maki urejo umenya uri wato na duma na domiri yaka yugutwarite nido gutwarite ugutwarite damunyo nikyo maudu marahitana todo nerejo energy ya spirit energy ya gomi ne heraka
gutiri mugongoni uriaga uri na tumiriri tukiria na gukinwa ahuje makoro Kristo ay karati kuna gwana dariye ujire Kristo ari higani ya Kristo asi etende maudu mara ahego makuliro dari de Kristo sikumiro gwena hari akero okire utugatiro nera ikene araika ne pastor ko yogo ati leo ati iko ona dokria ni mara ya kinya choka ni masako ni drama ni mchezo wa kuigiza ukichoka kumenya lile bururi wa Kenya rahuru ati adui magu kuatirika na mwana muna gaji ugirunu niki mchiwa mundu niko kiko kuna kila kimene muno toke kuitori mukujia uri pasta kana uri hebrati uke uteko gona o wapaka kuti ha nikanizo uri hukuna machafi uri wa uikariku uchoke ume hau hati yo woko uri kuitana na uki uya uya mwenene wa ukaiku wangu uri haiku wa uga milimatu na ituwikia gunu mugwaja sio kwa kunyumba ke wogona ni nikyo kinyata matimazi ya gukora Elisha na Elija mutu akora gukahamanya lake yamani nabire kwa Elija todo likyo wogona ni hari araitane mawokuira mundu chiwoka tumwiriwa na nona no bero nugu okora go India hari says ya India mujamaki nuotia kuri sage nuoti sage ya di Paris ni marega na niudu wa irio nuoti aramete kwa ganga ukiwa mawe hoga na mawe gaga na wakira na nikugaikira kigogona kia muganga jumaita na gago muhure na mawe kusha okegio so the memory meaning is very, very, very deep. Nikoma katika dia. Nishioneke chioneka ya urugi kwa haraka. Uru tutoka maundu one ona Kenya mutiriatu. Mwichoke mulirikane. Kenya, nchi ya urugi wa Kenya ni mafuruli marija Kenya. Mafuruli Afrika mafuruli Europe. Mutiri bururi wewe yote wake mutiri bururi wewe kana uyoke wake mudo akoro ni mutokori ya munene muno ari rigari ya toborere nije mafuduki ndari ke gona yake ke anyumba uri munene uruganirire munene mifika nduri ke gona ke anyumba wewe ndakugura namani ari nagi yake nuto dokero gamityo kiri negati kiri na hinya wa muso ya bide muno kigogona natyo mwena wewe wake kigogona yake natyo ikiabrija kuhura na kiri spirit can manifest na mulimo wa mambo nani akireto garagari mugwacha nichikia tuma ahote kutiku na kuwote nuda kamucho agete nuna pi Elija Elija mulire viroe utopoke maita mugwacha henwa mwili wake niekirito komi mugwacha ati nikuwa minyaka huko barai atoboka gomia bere ikigwa mai alituwa na itata to aichoka rige achiamu kwa chia Kenya akigana toto
transformation ya mwili wake ukihana kana. Hiyo ni principle itumagiwo. Niatwera mwikirira kiri iguru muno. Hiyo ni process ya healing. Niatwera mali makanitha matio. Onya magime menyane kumisiusu. Mundu mani mumatumaga ginya mundu ura muhe ugineka yakamenya. Bururi wa Kenya ni uko gwa paraide. Bururi wa Kenya ni ugukira. Aithuru ukirai mukorageya. Kero ni gena matero no manyoka wa dwacho no maroga. Na ni mwe ko urauga ura muhe kigo bona kira kene no muno. Na ura muhe iya muno ni ngai. Ki all right brothers. Worldwide ukita tangu tamuko. Leo ya family oko na mwiko na kumulia wewe umete community ile kwa hii ni mwiko. Leo mwiko alifanya upero kwa no wonder. Ali kisamia na kaudo asomete. Neno akatura ni kuchoka kuri gai witu na kuchoka kuri gai witu nekirira kitu. Wakorodo doi ugatoi. Wakorodo doi ugatoi nioko hira na mwana wako niuka amuhiria. Yetu haruta maira pata maitu. Jugile ono mwezi tufati hodie kwa mzamaki ona koro mikoya steke hau ukari. Ake koro doi murutu ya irako. Na nikiwa na Mordecai harari. Na Mordecai no ateithie andu rũrĩrĩ rwa Israeli rũgĩkũra. Ona ndenda wamenyo no. Ona ikara kĩhingo-inĩ. Nĩ mũndũ athĩtũkia Ngai ũmũthĩ. Utenda wako manyurire kirete kiti mora to kuri gokona tigai tiate new ya hetu ni kai na wenyu ya hetu ni kai no nyoneke pamirendera koni TV ni to ai kuna nyaraka na tu koni ndi ukuduru ichu hete iguru no terenge ni mo todo ni chui tagirira huko na kufaki kweyaka na maundu ma meo yako aduni yako ara mari huko na ara mari ukirine ni matuchagira na iguru kurika kuri chirite ati hota kuchopyo igura ko hana ko era kurati wewe as an individual keep peace. Wewe hana wewe igasayo. Na igasayo komisiani ni igakorea. Atwanyo na maribirira nyaraika ai. Jirochia koni ati we uroria. Wewe choka kohani yake. We wewe ya kurahibia tu afuruji we kitu peace na tukeji gura urudina kwa marito yako no we uke sayo waja sayo choke ye sayo we toko sigitu gano bikaritai we wafa gore adu magoti gani guo okay wikarire gitiwe no gutuma beri ko kenda no gutuma igiti vya chuke na ni dwa woni kuri mu kutani to ngira no yorate gitiroka ni dwa kule yukala ni dwa muti gidururi viti vya kemu ni dwa kara huka ni twa kurora kurara to ni tukowe ndio tu
ithigithia na andũ aingĩ othe ti cianyu nĩ cia arĩa ndĩ nao, ti ciaku gĩthigithia ona ti gĩaku. Mũgũmenya akiuga ũkoga kana nĩ ti mũgwati na ndũrakora ti ciaku nĩ ciakwa. Ĩkĩra kwĩra atĩrĩrĩ, ũige thayũ o harĩ ũrĩ. Na meci ingĩ ndĩrenda kuga tondũ harĩ mũndũ tũraĩ nake we ndĩramwĩra atĩ ũrũgamie kĩgongona. Wakorwo nĩwe nĩ ũtongoretie handũ, andũ makorwo na ciraha ta mũndũ kĩna andũ na andũ, no mwaka ũkorwo na kĩgongona gĩaku tigana na kanitha ti yaku. Nĩ kĩgongona gĩaku, kanitha kĩgongona nĩkĩo gĩaku, na kĩgongona nĩ ũrĩa aragia na Ngai waku. Ndĩrĩ mũndũ mwerũ warĩ kĩrĩaku warĩ haro nyingĩ mũno, no Daudi no ohagĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩake kĩa nyũmba. Daudi nĩ akoragwo na kĩgongona gwake kĩa nyũmba yake harĩa aikaraga, arũgamagia kĩgongona gĩake na marĩ. Rĩu na rĩrĩa athiĩ kũhĩtane oka ho Ngai akamũguya atahĩ kwĩ. Andũ arĩa tũrĩ nao tũtionaga rũciũ. Rũciũ rwitũ ruonagwo nĩ arĩa marĩ ũkiri-inĩ. Na rĩu tũtingĩhota kũmenya tondũ nĩ twerirwo nĩ kanitha acio marĩ ũkiri-inĩ nĩ Shaitani. Na nĩkĩo kwĩragwo tũkũhĩtania. Tũkũhĩtania ta ngoma na thau. Hatirĩ bata mũndũ kũhĩtania na ngomĩ ciao. Nĩ gũkorwo ũrĩa tũkuĩte tĩaka ũguo na nyũkwa matukũ maku maingĩ. Kĩũria kĩu mũria akĩũria aroria nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mũno, na andũ acio aingĩ nĩ athikĩrĩria na angĩ matarĩ athikĩrĩria. Kĩrĩa ndingĩũria andũ aitũ nĩ harĩa mũndũ arĩ, o ũrĩa areka akamenya ũigĩrĩri wake nĩ kũiga thayũ. Na tũngĩgĩa thayũ ithuothe, arĩa marĩ ũkiri-inĩ matingĩkinya gũthiĩ kũmomoraga mbĩrĩra, kana magakinya gwĩcokanĩrĩria makaingĩra mĩĩrĩ ya andũ ũgatumuka mĩrigo. Tondũ rĩu nĩ ihũra rĩa ngoma, irahũra ikiugaga nĩ mahutĩtie. Gwĩciria hihi mũthikĩrĩria nĩ ndageria kũmũiguithia, ĩno ti hĩndĩ yakwa ya kuga ũrĩa gũkũhana, no nĩ hĩndĩ ya kwĩra mũthikĩrĩria na andũ a Kenya arĩa marĩ bũrũri wa Kenya atĩ gũtanakinya maũndũ macio kuoneka, cioneki itanambĩrĩria kuoneka, no na ikĩonekaga no tũgirĩrĩrie ta gũteithia mwĩkirĩrie, tũrehe mwĩkirĩrie wa thayũ. Kamau mũthikĩrĩria nĩ gwĩkira ndageria gũcokia kĩũria kĩu kũringana na ũrĩa ingĩhota na ũhoti wakwa. Nĩguo no ahotithie nĩ nyene. Na ciũria iria irĩ hau rĩu twambĩrĩrie ona no ũkarehaga ũgekaga tai ũkandũmagĩra tai. Nĩ sawa. Tũgakinyitithania. Tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩmwe no nĩ twaingĩra hanini tondũ kũrĩ maũndũ andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa ngomi ĩrutaga wĩra. Na no mũhaka ingĩereka hau nĩguo mũndũ akagĩa na ũndũ wa kũmenya atĩ koguo no akũhũre na ũkũrehera mũrimũ. No atanakinya hau nĩguo icokanagĩrĩria agatuĩka kanyamũ kanini akaingĩra mwĩrĩ, akaingĩra mĩkiha-inĩ, akemanifest harĩ mũrimũ ũrĩa arenda ũgũteithia. Kamau gwĩciria nĩ ndaigua ta ndacokagia ũrĩa wothe kĩũria kĩu na njĩra hũthũ akũhota gwĩtimũrĩra. Hau nĩ wacira na andũ aitũ ngwĩhoka megũtũ